Thaisio gwenitha mwagatigaria ndagika mirongo iri na ithatu umuthi ni mweri 12 mweri-ini wa kana umuthi ni muthenya wa gatano Members Day na maya na momega 13 Taifa Leo yandikagwo na Githweri bũrũri-inĩ na ĩkandĩkwo ni hujuma tu, wakulima kusambaziwa mbolea feki, kuondoa upigwaji msasa katika mchakato wa utoaji vitambulisho ni hatari, rais azingatia ushauri wa Raila Odinga na maaskofu, mafuriko yaendelea kusababisha hasara kubwa, utata wa mji wa Keroka waendelea kutokota vibanda vikiteketezwa, mwanamke aliyekiri kumuua mtoto wake Uasin Gishu afungwa jela. Watu wako maaskofu wa kanisa Katoliki wakihutubia waandishi wa habari katika Russell House Karen jana, maaskofu walimtaka Rais Ruto kuitikia kilio cha Wakenya na kushughulikia changamoto zinazowakumba kama vile gharama ya maisha, mgomo wa kitaifa wa madaktari, ushuru wa juu, kati ya matatizo mengine ya kijamii. Viongozi hao wa kanisa kubwa zaidi nchini wamtaka rais kutambua uhalisia wa hali ngumu inayokumba raia wanyonge. Yes, narugano ruu noruo ruheto litukathini kabere ka gatheti ya Daily Nation. Mabishofu wa kanitha wa Katholiki ni maritie na makera president niwe gothikiririe kiriro kia muingi wa bũrũri wa Kenya muno makeria makoiga lesson tax burden ati magoti manene ni mahanire tari icoki ngingo-ini ya Kenya na Kenya ni maroiga jaura icoki riri ni riranogia na mabishofu makoiga riu matigukira tondu wa Kenya ingi ni guthinikana mathinikanite kahinda-ini ka mwaka umwe. Aya ni maroigire kiria muno githinitie muingi wa bũrũri wa Kenya ni magoti maria mahanite murigo maria maragiria nginya biashara irutike na muno makeria maundu maria mage mothe bei no kwambatira garama ya muturire gathi na mbere na kwambatira no mapato ma Kenya no guthie na mbere marathie na mbere na gukundira koguo mabishofu akanitha wa Gatholeki makoiga kahinda-ini ka mwaka umwe ya Kenya ni guthinikana mathinikanite ni guthina mathinite ni mararitie na maundu marataririo na makarikio ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 gatheti norega despair as doctors kana maundu ma mwanage kona kiriro kundu guothe ndagitari ni maronekana wathiete na mbere na kwihanda ni mathiete na mbere na gukinyiriria ati mugomo wao uri oho na gukoneka mugomo uyu na tiguthira urathira mugomo uyu nathi na mbere na kuhiriria na riu ona kwahota kwiha muno tondu ni kuratwika private doctors madagitari na matandikitwo wira ni thirikari onao ni maroiga ati mahote gukorwo makiga mirothi nigetha makorwo makirugama na manyitanire na aria awaru na aria makorwo mandikitwo wira ni thirikari. Gaka ni kaundu karaniriirwo ni Kenya Medical Association maroiga ati kahinda-ini gathi kumugwanja nginya madagitari maria me wira-ini private onao ni mekuga matikurigitana ni mekuga ati ni magoma nginyagia hindi ria thirikari iria baguthikiriria kiriro kia madagitari guku bũrũri-ini. Gatheti ya People Daily rugano rwa page 1 no rigi maundu maya mararitio ni mabishofu wa kanitha wa Katholiki no gatheti ya People Daily irarora kiundu kingi korwo gikirehe mutogoto wa gisiasa. Keep off our schools kwena riendekiria ria watho na kiendekiria ria watho kana bill ya gucenjia watho wa githomo iroiga ati thirikari yahota gukorwo ikigwatira mathukuru maria makoragwo me ma kanitha no eta kanitha wa Katholiki ni ukoragwo na mathukuru maingi ona makanitha maingi ni makoragwo na mathukuru no riendekiria ria watho riroiga ati mathukuru macio ma kanitha thirikari yahota gukoragwo na hinya wa gukorwo ikioyorogamirirwa mathukuru macio na njira nguhi kwigwatira mathukuru macio na gaka ni kaundu ma bishofu ma kanitha wa Gatholeki mararitie makoiga aca mathukuru maitu mutigane namo maya makirwo ni ya misheni makirwo na njira ya wirutiri na thithino nene kwoguo itemi ria kanitha hari maundu megi githomo ritigocoka gutwika ati niria kunderio ni thirikari kaundu kau kahota gukorwo gakirehe ngucanio thiku tugithia angiko watho ucio ni ukuhituka na macio ni maundu maria mahetwo ritu ni gatheti iria ndi nacio rucini rwa umuthi no nyambiririe na gatheti ino ya Daily Nation. Maundu maya marakarite ni bishofu wa kanitha wa Catholic. Riu kanitha wa Catholic ni waniriire na ukoiga ati andu bũrũri-ini wa Kenya ni mathinire muno. Kanitha uyu ukoiga ati maundu no guthii marathie na mbere na kurituha na muno mabishofu wa kanitha uyu makoiga andu ni guthina mathinite kahinda-ini ka mwaka umwe. Kanitha uyu niwe yaritie kuhitukira kigomano kia mabishofu na mabishofu wa kanitha uyu makoiga ati matigwitikira gukira na ni megukorwo makiaria matondu ni mathina ma muingi no guthii marathie na mbere na kwihiriria. Haha kuratuika ni maragwetete ona mugomo wa arigitani uranathie na mbere na maroiga mugomo uyu wa arigitani
riu na maundu me marito naguo okite guthukiria ndeto irari thuku no rigagicoka gukorwo ni ciehiriria muno makiria no muno bishofu ya kanitha wa Catholic ni maragwetete magoti ni makoiga magoti maria mukenya aigereirio ni marituhire muno na mahanite tari icoki tondu magoti maya ni maratuma andu aingi maremwo ni gwika maundu maria mangikorwo makienda gwika ona andu magaikorwo matinahota gukinyanira ona kugura indo cia bata kanitha uyu ni uroigite ati magoti maritu ni matumite mirutine ya biacara ireme biu na ati magoti maya nimo maratuma kambuni ifutane mawira o hindi nayo naguo thogora wa indo cia bata muno indo iria ihuthagirwo ni mukenya thogora uyu no gukorwo koretwo kiabata uthuthuria wa Central Bank ni uronanitie ati CEOs gikiro kia 1/3 ni mafutanite mawira mwaka uyu koja kahinda-ini ka mieri 3 CEO ni maroigaga uria makoretwo makirugamia andu mawira na ni kuroneka ni guguthuka muno tondu kambuni nyingi ni gane guthie nabe na kufuta na mawira kwaja gwikinyeria mweri wa gatandatu kambuni nyingi ni gukurirugamitie andu mawira na kambuni nacio cio irarugamia andu mawira niki ni roigaga kaundu gaka kegi magoti na kambuni nyingi koiga maundu ma biacara ni maremete ni undu wa maundu macio mothe ndagweta na ningi uguri wa indo iria marathondeka ona guo ukiri othi Archbishop Morris Mohatia na ndo nathuriro chairman wa kigomano giki kia mabishofu wa kanitha wa Catholic ni araiga ati ni meguthie na mbere kwina thirikari kuhanagia muingi hindi ira irarehe magoti meru na muno ndomereri ya kanitha uyu kuri thirikari irari oro imwe tu nyihia murigo uyu wa magoti kuri ya Kenya au mu magoti otoguo ndoiga riu ni mahanire tari icokire ngingo-ini ya mundu wa Kenya wa kawaida ihinda-ini riu kanitha uyu ni uragathiririe muingi wa Kenya muno ni roigire ati muingi wa Kenya uthiete na mbere na kwiyumiria na kwenyitia na uragathiriria Kenya tondu wa Kenya ona maundu marituhite no marageria gwitungumania uhoro-ini wa mugomo uyu wa madagitari kanitha uyu wa Catholic ni urerite madagitari metikire kugia na miario itari ya kuhithanira na thirikari nigetha kigiriko kia Kenya kionekane gia kinya muthia mabishofu ni maroiga dagitari mena kihoto gia kuga maundu mao marorwo no ni maroiga dagitari ona magikaga uguo ni wega metikire kugia na tha cia muingi tondu andu aria maratangihota guthii thibitari ni private aya niyo makoretwo magithinika na ikuno ikoretwo ikihurirwo riboti thibitari ni ciothe cia githirikari thina thibitari ni cia muingi no thiete na mbere na kwiha na mabishofu ya kanitha wa Catholic maraiga ati thibitari cia kanitha riu ona cio ni iremereirwo tondu ona NHIF ndikoretwo ikiriha mbeca cia urigitani tayari ni kuratwika ati NHIF ina mathire ma makiria ma ciringi bilioni 2 kuri mathibitari maya makoragwo marugamio ni kanitha na bishofu ni maraiga ati mena kiha na kiha kiria kihone ati thirikari ndironeka kairi na wedi wa kuriha bilioni ya ciringi bilioni 2 riu turorete gutiganiria utungata wa NHIF nigethia tuthie utungata-ini mweru wa uria wetagwo wa SHIF undu ungi makite kanitha uyu wa Catholic ni nyongerera nene ya permit cia ma missionary hindi ria maroka guku utungata bũrũri-inĩ wa Kenya ni maroiga mbeca cia mo missionary iria bati gukorwo agiuka Kenya he permit marihagira ni marihaga mbeca nyinyi nigetha maheo marũa ma guka utungata no mabishofu ni maroiga mbeca icio ni ciongereirwo na ikongererwo na gikiro kinene muno ni kuratwika ati mbere mo mishoni agiuka utungata bũrũri-inĩ wa Kenya retagio ciringi 15,000 riu mbeca ici ni ciongereirwo kuma ciringi 15,000 nginyagia ciringi 150 kanitha ni uroiga ati ona weciragia marihi maya ni kweherio biu tondu aya ni andu maroka utungata na maita maingi mokaga utungata wa kwihotha no handu ha kwehererio mbeca ici ni kuhurwo ihuritwo maita na ikahurwo maita 10 amisheni matiukaga kuruta wira wa kuona baida na maita maingi mokaga wira wa guteithia na njira ya kuhotha utungata-ini ta maundu ma uhunjia motungata mangĩ ta ma urigiti na maundu ma uthairiri uguo kanitha uyu ureiga ni kimako ati mundu wathie kwihotha ni aretio ciringi 150 nigetha athie etikirio uhothi uyu kana wihothi uyu wake na ni undu woguo kanitha uyu wa Catholic ni ureiga utungata uyu wa misheni riu urorete kuharagana tondu mundu uroka kwihotha no wage kana hihi ona mundu takirutaga wira wa mbeca cia gukirihwo no wage ciringi 150 koguo nawe ona na wendi wa kwihotha agacoka gutuika ni aremererwo ihinda-ini riu makiria ma nuthu ya Kenya ni maroiga ati bũrũri ni guthii uthiete uru na njira nguhi ya Kenya ringi maroiga bũrũri nduri njira-ini iria njagiriru na Kenya aya ni maroiga ati maundu maria mathukitie muno na maundu maria maratuma mone bũrũri ndurathie wega mbere ni magoti manene na no maragwete makoiga ngarama nene ya muturire na ningi kaundu kangĩ karia karagia Kenya ni wagi wa mawira 19% ya Kenya o acio tu noguo marona kana no tu marona bũrũri ugithie wega no riu haha undu-ini wa
mwanya nĩ atĩ Akenya kuma mĩkĩra yothe ya gĩũteti nĩo manyitanĩire kuga bũrũri ndũrathiĩ wega, koguo haha hatirĩ atĩ nĩ amwahũyũ kana amwahũyũ, koguo Akenya hakuhĩ marĩ othe nĩ maranyitanĩra gũtekũmakania mĩahũ yao ya gĩũteti na makoiga nĩ marona bũrũri ndũrorete njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No andũ arĩa aingĩ maroiga atĩ bũrũri nĩ ũthiĩte ũru nĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ macoketwo nĩ andũ a Nyanza na andũ a Western. 70% ya andũ gĩcũa-inĩ nĩ maroiga ti kwega, 68% ya andũ a Nyanza nĩ maroiga ti kwega, nao 64% ya andũ kũrĩa mwena wa Western onao nĩ marakaya makoiga bũrũri ndũthiĩte wega. Andũ arĩa aingĩ maroiga bũrũri nĩ ũthiĩte wega nĩ andũ a kuma mwena wa Rift Valley, no ona waigua nĩ aingĩ, gĩkĩro gĩkĩ gĩ thĩ mũno tondũ nĩ gĩkĩro gĩa 32%, acio nĩo maroiga bũrũri nĩ ũrathiĩ wega. Macoketwo nĩ andũ a Nairobi, nakĩo gĩkĩro gĩkĩ kĩrĩ thĩ nĩ gĩkĩro gĩa 21%. Ũyũ nĩ ũthuthuria ũrekĩtwo nĩ kambuni ya Infotrack, na namba ya Kenya arĩa maroiga gũtirathiĩ wega nĩ kuongerereka yongererekete kuma gĩkĩro gĩa 56% Dithemba mwaka wa 2023. Ũguo nĩ kaũndũ gaka karatuonia atĩ kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtatũ namba ya Kenya arĩa maroiga maũndũ matirathiĩ wega namba ĩno ĩkongerereka tondũ rĩu gĩkĩro gĩkĩ kĩrũgamĩrĩire gĩkĩro gĩa 58%. Na maũndũ maya mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ ciana makĩrĩ maingĩ cia bũrũri wa Kenya no gũkorwo nĩ ciĩkĩrĩtwo ũgwati-inĩ wa kũnyua ndawa ya gũkorora ĩrĩa mabũrũri mangĩ moigĩte atĩ ti nginyanĩru, ona ndawa ĩgirĩtio gũkorwo ĩkĩhũthĩka mabũrũri mangĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩendio ĩna mahĩtia hihi bũrũri-inĩ wa Kenya. Rũhonge rwa gĩthirikari rwa Pharmacy and Poisons Board mũthenya wa ira nĩ rũrarutire mũkana rũkiuga he ndawa ĩtakinyanĩire ya ciana ya gũkorora. Ndawa ĩno ĩtagwo Benylin. Ũthuthuria wĩgiĩ ndawa ĩno nĩ ũrekĩtwo kũrĩa Nigeria, na ndawa ĩno nĩ ĩronekete na ikĩro nyingĩ cia diethylene glycol ĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ yonekanĩte ndawa-inĩ ciũragĩte ciana bũrũri wa Gambia. Ndawa ĩna kĩũndũ gĩkĩ kana gĩkemiko kĩu no yonekanĩte kĩũraga ciana kũrĩa Uzbekistan na bũrũri wa Cameroon. Arĩa maragũrĩte ndawa ĩno ya Benylin kũrĩa Nigeria kũratuĩka ona nĩ merĩtwo matikamĩhũthĩre, ona makerwo mamĩcokie kũrĩ thirikari, na arĩa mararĩ nayo kana arĩa mategũcokia makerwo matigathiĩ na mbere na kũhe ndawa ĩno ciana. No angĩkorwo mwana waku tayarĩ nĩ anyuĩte ndawa ĩno, ataramu nĩ maroiga arorwo mũno tondũ ahota gũkorwo na maũndũ mamwe maroneka ta mwana kũremwo nĩ gũthuguma, gũtahĩka, kũharwo, na mwana no akorwo na thĩna wa kũrĩo nĩ nda mũno, na ndagĩtarĩ makoiga rĩu ningĩ ũngĩona mwana waku nĩ ambĩrĩria kũgĩa na ũimbo thutha wa kũnyua ndawa ĩno ndakarorwo, atanyũkio na atwarwo thibitarĩ ona na ihenya. WHO nĩ ĩroiga atĩ chemical ndagweta atĩ diethylene glycol nĩ chemical thumu na nĩ ũgwati, na ĩhũthagĩrwo maũndũ-inĩ ma ũthondeki wa rangi na maguta ma breki cia ngari, marangi maya ma kwaka nyũmba, maũndũ ta macio. Na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Benylin ĩno ĩrendio Kenya nĩ ĩrĩ ĩragirĩtio kũrĩa Nigeria, na atĩ ĩthondekeirwo bũrũri wa South Africa nĩ kambuni nene ĩtagwo Johnsons and Johnsons, na ndawa ĩno rĩu ona gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩkerwo ndĩkendio na ndĩkanyuo. Macio maũndũ magatario nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu Raila Odinga nĩ arĩtie ndeto ici ciĩgiĩ mũgomo wa ndagĩtarĩ, akĩenda thirikari ĩcokerie intern doctors mũcara wao wa kabere wa ciringi 260,000, na aroiga kaũndũ gaka kangĩkwo mũgomo hihi wahota kuonekana ũgĩkinya mũthia. Raila nĩ aroiga thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcokia mũcara ũrĩa ũtũire wa intern doctors. Kamĩtĩ ya mĩcara nĩ ĩrĩga kũruta mwerekera na ĩkiuga atĩ intern doctors rĩu matirĩrĩhagwo ciringi 260,000, na atĩ marĩrĩhagwo ciringi gatagatĩ ka 47,000 na ciringi 70,000. Ona kamĩtĩ ĩno ya SRC nĩ ĩroigĩte atĩ aya intern doctors nĩ mehererio mũcara, koguo matirĩheagwo mũcara. Kĩrĩa marĩheagwo nĩ stipend, marĩheagwo marupurupu, maũndũ ma kwĩrũgamĩrĩra, na marupurupu matigakorwo makĩrĩtie ciringi 70,000. O rĩrĩa nao interns arĩa mena degree a nursing na arĩa mena degree ya clinical officers nao kũratuĩka atĩ marĩrĩhagwo ciringi 35,000, no mbeca icio ciao itigakirie ciringi 50,000. Clinical officers a diploma nao nĩ marĩragwo atĩ marĩheagwo ciringi 27,000. No Raila nĩ aroiga atĩ aya intern doctors matige kũhũthio tondũ nĩo makoretwo me thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 4, na aya no makoretwo manyitĩrĩire thibitarĩ nginya iria nene cia mũingĩ. Raila nĩ aroiga gũtirĩ hĩndĩ mũruti wa wĩra kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ anyihirio mũcara tayari wĩra-inĩ, atĩ wĩra-inĩ wake gatagatĩ-inĩ gũtuĩka atĩ hau nĩho anyihirio mũcara. Na Raila akoiga kũngĩkagĩa na ũiguano mwerũ wa CBA, ndeto ĩno hau no gũcoke gũkorwo nĩ karorwo, no kwa ihinda rĩrĩ akoiga ũiguano ũrĩa wĩho ũthiĩ na mbere gũthingatwo. No ndeto ici nĩ iritũhĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa mĩario ya President William Ruto. Nĩ erĩga kuuga atĩ mbeca icio mandagĩtarĩ maretia itingĩonekana, kaũndũ gaka gagathiĩ na mbere na kũhĩrĩria ndũgamano ihinda-inĩ rĩu.
madagitari thibitari nene ya KU Hospital ĩrĩa ĩtagwo Rifaro nĩ merĩte Olive Mugenda atĩ matigũkorwo makĩgũra guoya na matinamakio nĩ mĩkana ĩrĩa akoretwo akĩruta. Mugenda nĩwe board chair thĩinĩ wa thibitari ĩno ya KU Hospital. Madagitari 250 gũkũ thĩinĩ wa thibitari ya KU nĩ mahetwo marũa ma mĩkana ĩrĩa ĩtagwo warning letters nĩ ũndũ wa gũkorwo me mũgomo-inĩ na mũthenya wa iyo Mugenda kũratuĩka nĩ anĩrĩire na akiuga thibitari ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩka wĩra madagitari atatũ kuma bũrũri wa Ethiopia. No ndagĩtarĩ mũnene gũkũ KU nĩ aroiga atĩ we nĩ athiĩte mũcemanio ũcio wetanĩtwo kana watongoretio nĩ Mugenda na nĩ aroiga arora maũndũ na arora ũrĩa kũrathiĩ nĩ arona atĩ Mugenda areka maũndũ na arenda kwaria mĩario ĩrĩa ĩngĩtũma atambũrwo na kuoritũ nĩ President William Ruto. Gathĩti nĩ gatarĩria tamu ya Mugenda ĩrathiĩ na mweri-inĩ wa Januari yũkĩte na kĩwatho ndũngĩgĩkorwo wĩ board chair makĩria ma tamu igĩrĩ. Ũguo ndagĩtarĩ ũyũ nĩ aroiga Mugenda araria na gĩthũri nĩgetha akenie President William Ruto na areka kaũndũ gaka ehocetie atĩ haha nĩho agacoka kũrorwo na ritho rĩa tha nĩgetha aheo kawĩra kangĩ tamu ĩno yake ya gũkorwo arĩ board chair yathira na nĩkĩo atĩ ũraigua agĩikĩria madagĩtarĩ ciugo na akamaikĩria mĩkana. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩ aroria kana mĩtaratara ya kwandĩka ndagĩtarĩ kuma nja wa bũrũri wa Kenya nĩ yarũmĩrĩirwo hĩndĩ ĩno kũratuĩka atĩ ndagĩtarĩ aya kuma Ethiopia atĩ nĩ marakĩandĩkirwo wĩra. Ndagĩtarĩ arĩa marĩ mũcemanio ũcio na Mugenda aya nĩ arĩa matakoretwo me mũgomo-inĩ no rĩu nĩ maroiga atĩ onao mathikĩrĩria Mugenda nĩ marona onaga ũkaba magome na rĩu maroiga atĩ onao gũkorwo me wĩra rĩu nĩ megũkorwo makĩigamĩrwo thĩ na nĩ marera Mugenda acoke oho ethe ndagĩtarĩ makĩria kuma bũrũri wa Ethiopia tondũ onao nĩ megũkorwo makĩingĩra mũgomo-inĩ. Koguo marera Mugenda acoke handũ ha gwetha ndagĩtarĩ atatũ wa Ethiopia no akorwo agĩetha ndagĩtarĩ 250 kuma Ethiopia ihinda-inĩ rĩu. Mũgomo ũyũ wa madagĩtarĩ nĩ ũthararĩtie macira mamwe igoti-inĩ kũrĩa madagĩtarĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ kũruta wĩra. Macira-inĩ mamwe ndagĩtarĩ nĩendagwo nĩgetha arute wĩra. Macira ta ma ũnyitani wa kĩahinya nĩ mabataraga wĩra wa ndagĩtarĩ. Macira mangĩ ta ma njũragano, macira mangĩ ta ma assault, macio mothe nĩ mabataraga wĩra wa ndagĩtarĩ. Ona nĩ kũrĩ andũ mathiaga igoti-inĩ mũndũ ũkaigua nĩ athitangĩtwo igoti-inĩ no mũndũ akarũgama akoiga ndangĩthitangwo kana hihi ndakinyĩtie mĩaka ĩrĩa ĩtagwo mĩaka ya andũ agima. Ndagĩtarĩ nĩwe wĩkaga ũthũrimi ũcio nĩgetha amenye kana mũndũ ũyũ ũraiga ndakinyĩtie mĩaka ya mũndũ mũgima mũndũ ũcio nĩ akinyĩtie. Maũndũ macio mothe nĩ mathararĩte nĩ ũndũ wa mũgomo ũyũ ũrathiĩ na mbere wa mandagĩtarĩ. Ngĩcoka na ngathĩti ĩngĩ na no ngũka nĩgetha ngũririkanie ũhoro wa Airtel Rudishiwa. Nĩ campaign ĩrathiĩ na mbere ya kambuni ya Airtel hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra ũtungata wa Airtel Money. He mbeca ũrengagwo kerwo nĩ transaction fees no mbeca icio kũrĩa kwa Airtel mbeca icio itirathiĩ oro ũguo nĩ ũracokerio mbeca icio irĩ airtime. Nĩkĩo ũtungata ũyũ ũretwo Airtel Rudishiwa. Aya, nĩkĩ ũyũ? Nĩwona ũyũ? Komandĩkĩte jamaa Osimhen tondũ Riko jamaa, Bafu jamaa, Nguo jamaa, harĩa waingĩra no jamaa. Hũthĩra thabuni wa jamaa mahinda mothe. Jamaa nĩ itũ ĩkuo mũno. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Kwĩna mani, nĩũtũgia mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we, ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrĩhwo mwega biũ, kwagĩra o rĩmwe. Ĩni, thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. By Tips Only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Yes, ndakoda kwĩra ũhoro wa ũtungata ũyũ wa kuma kũrĩa kwa Airtel hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra ũtungata wa Airtel Money. He mbeca iria ũrengagwo hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra ũtungata wa kĩmbeca wa thimũ no kũrĩa kwa Airtel ũkĩhũthĩra Airtel Money waruta mbeca iria ũkũrengetwo irĩ cia transaction nĩ ũracokerio mbeca icio ta airtime. Nĩkĩo kaũndũ gaka marageta Airtel Rudishiwa. Mũhiano ũngĩthiĩ handũ ũrute ciringi 1,000 ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrengwo ciringi 25. Icio nĩcio mbeca cia withdrawal no mbeca icio nĩ ũgũcokerio irĩ airtime. Kuga hau nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra airtime ya ciringi 25. Reke tũcokererie marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu kĩama kĩa arigitani gũkũ bũrũri-inĩ gĩtagwo KMA nĩ kĩrutĩte mũkana gĩkoiga atĩ mandagĩtarĩ thĩinĩ wa private practice, mandagĩtarĩ arĩa matandĩkĩtwo nĩ thirikari onao atĩ nĩ megũthiĩ mũgomo-inĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ mũgomo-inĩ kũnyitanĩra na aruna arĩa makoretwo me thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Arigitani a private nĩ marutĩte mũkana makoiga onao nĩ megũkorwo makĩigĩrĩra mũgomo ũyũ thutha wa thikũ 7 angĩgĩkorwo thirikari kahinda-inĩ kau ndĩgũkorwo ĩrũmbũĩtie
matete maria meho ma rigitani Raila Odinga ona kedu ni egerire ndeto ici na karia na koiga ati thina uyu ni ukwiha makiria waga kurumbo uyu na koiga madagitari ni mabati gukorwo magicokerio mishara yao handu ha gukorwo ati ni kunyihirio mishara Raila ni oho ni araiga county irireketie kuga ati ni ciafuta madagitari wira cieke wega icokie madagitari wira ini haraka nigetha ndugamano ici thire ahujia kanitha wa Catholic ona makigira ndeto ici maraiga thirikari ni ibati gukorwo igitikira kunanira njungwa na madagitari tondu mwingi ni uthiite na mbere na guthinika no maya magithie na mbere munene wa utungata wa mwingi Felix Kosgei we ni araiga ati tayari ni metayari kana ni mehariririe gukorwo magicoka metha-ini ya miario no akaruta mukana akoiga nigetha miario ni ithie na mbere madagitari mambe makorwo magikanja mugomo nigetha miario igikorwo igithie na mbere madagitari me wira-ini aroiga gaka niko kaundu karia gathanitwo gukorwo gagithie na mbere ni igoti koguo aroiga akorwo miario ni guthie na mbere dagitari mambe macoke wira-ini no gatheti ino noiga ndugamano icio igithie na mbere mathina thibitari cia mwingi no mathiete na mbere na kwihiriria ona riu ni kuranigo uria bururi uguikaraga ungigikinya ati dagitari private ona ni megwikorwo makiiga mirothe tiri ya mbere madagitari private manathie mugomo-ini kuonania unyitaniri na aruna aria makoragwo me thiini wa public hospitals ni kuonania na kiundu ta giki mwaka-ini wa 2017 kiundu giki kia mugomo uyu wa madagitari na mikana ino yothe ni kiundu ringi kirarikirio ni gatheti ino ya The Standard githina mbere na gatheti ino riu arimi aigwa kule mwena wa Western ona riu ni mabururukite makienda KRA itiganirie uhuthiri wa e-teams othe ni meritwo no mwaka makorwo makiingira thiini wa e-teams nikio uraigwa mena mwabururuko riu arimi aigwa ni meritwo ati no nginya makoragwo magituma invoices cia e-teams hindi ria matwara igwa ciao ithii-ini nigetha macoke gutuika ni mekurihwo arimi aigwa ni mahetwo nginya mweri ni wa kana makorwo me thiini wa e-teams na tayari ithii kuratuika ni iroiga itikuriha murimi wa igwa atari thiini wa mutambo wa e-teams no arimi kuratuika ni mararega na makoiga magoti meru ni kumanina o hindi ria makoretwo na mathire kiheri na makoiga sector ino ya urimi wa igwa ikoretwo na mathina koguo matibati gukorwo makiigirirwo mirigo ingi ni thirikari na maraiga thogora wa tani ya igwa mbere maraguragirwo ciringi 3,500 riu tani iyo iragurwo ciringi 5,100 magaicoka makoria magoti mangi twaigirirwo ni turore nako na ndeto icio ciothe igaitaririo ni gatheti ino ngithikurikia na gatheti ino ici ni ndeto cia kumakania na ndeto cia kumakaniro igati Kenya igiera mathite test cia HIV na makerwo ati me negative makerwo matina thina wa HIV no gwikorwo mena thina wa HIV no makorwo mena HIV ni kuratuika ati test imwe na ti nyinyi ni test nyingi ni ikoretwo iri na mahitia na thina haha ukehocio hari test kits iria ciayukirio ni ministry ya ugima wa mwiri na ni kuratuika ati andu aige tatatu hari igana rimwe aria mathite test na magikirwo ati me HIV negative no kurado me positive meritwo matina murimu no gukorwo mena murimu test iria mekirwo no ko itiare ginyaneru na gaka ni kaundu kahithukite kuri igoti-ini na gaka ni kaundu kangigicoka gutuika thina thutha-ini uyu ni mundu ni athie eko test ero ndari na murimu na heo results iri na mahitia kuga mundu uyu gutiri dawa kunywa tondu ni akimia ndari na murimu no murimu urio thiini wake murimu no guthii na mbere na gwithegea no guthii na mbere na gwithugunda maundu me hau uguo marataririo ni gatheti ya People Daily no igwa ngucanio ciho ni cicigie makanitha na thukuru iria ikoragwo irugamirwo ni makanitha macio mothe ni maundu me gatheti-ini rucini ruru na ngiuka ni ngugwikirira ciringi